Pesa ya second term imefika one week before hawa wanafunzi wakuja shuleni. April tulituma pesa bilioni 23 kwa mashule yetu yote. Nĩ President William Ruto makĩria ma ciumia 2 hĩtũku rĩrĩa acerete gũkũ Murang'a kũrĩa erahĩire gũkorwo thirikari yake mũgarũ na hau kabere rĩu ĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca macukuru-inĩ ona matahingũrĩtwo kuma rũtha. No kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera arimũ a thukuru cia mũthingi KNUT Murang'a ya mũhuro nĩwe John Njata nĩ atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩtũmwo harĩ o mũrutwo na gĩtirakinya nuthu. Ũhoro wa ma, thirikari nĩ yarekereirie mbeca thukuru itarĩ hingũre na arutani makĩhingũra magacikora cia kaunti-inĩ, no rĩu kĩmako kĩao nĩ atĩ mbeca ici ti ũrĩa thirikari yeranĩire. Headteacher andũ mara-expectaga 30% ya mbeca ciao, na ũngĩoya 30% ya 1400 nĩ kĩndũ ciringi 420, no mbeca iria thirikari ĩramekĩrĩire nĩ ciringi 188, ona itinakinya nuthu ya expectation. Nĩ mbeca nini mũno itaingĩhota kũrũgamĩrĩra thukuru ona mĩeri 2. Mũmbunge wa Kandara Chege Njuguna akiuga ona macekondarĩ-inĩ ndeto no ta ĩno kũringana na ũrĩa akoretwo agĩtarĩrio nĩ arimũ anene arĩa matũmagĩrwo mbeca cia bursary kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Out of 22,000 ciana citũ ikinyĩrĩirwo nĩ less than 8,000 for the first term, ũguo hena deficit kana kwĩna balance ĩtigarĩte. Second term, mbeca iria ikinyĩte macukuru-inĩ maitũ cia capitation, another less money, less than 5,000. Ũguo ũngĩrora wone through the two terms, mbeca iria cia capitation ciĩna thirikari nĩcio nyingĩ gũkĩra mbeca iria thirikari ĩheanĩte. Arĩtie ũũ wabici-inĩ cia NGCDF Kandara rĩrĩa aheanĩte ceki cia bursary kũrĩ aciari. Rĩkia kũheana bursary gũkũ Kandara, ngũkorwo heanĩte mũigana wa mbeca cigana 80,500,000 gĩthomo gĩa Kandara. Inyuĩ mũrĩ andũ a boarding, ciana icio cianyu mũrenda itigi ciakinya form 4 itige gĩthomo? Githĩ mũtirenda ithiĩ university na ithiĩ mbere? Akĩoya mũtindo mwega wa gũthiĩ gũtwara ciana thukuru, akahe mwana wothe wĩndĩ bursary, na warĩa me boarding tũkaiyũria online, na ũrĩa waremwo nĩ kũiyũria online agoka gũkũ agateithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.